Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witũ wa gũkũ Mumbiza TV ngakunyita ugeni muno na ngacokia ngatho ni ũthiga na mbere na gũtũrũmĩrĩra we ũkoragwo subscribe-ĩte nĩ tugaga nĩ ngatho cia mwanya ngũririkanagia atĩ tũrakora o mũthenya koguo hĩndĩ ĩrĩa wona video citũ make sure na subscribe na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment yaku ho comment section-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya ma hwaĩ-inĩ Kenya aingĩ nĩ matigĩtwo na ciũria nyingĩ. Ũũ nĩ thutha wa ũndũ ũyũ wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Michael Njenga page ũrĩa kĩĩtaga kũrĩa mwena wa Facebook amu akĩũĩkaine ta Michael Njenga gũgĩkorwo akĩrekereirie video na mbica iria ciamakia a Kenya aingĩ. Michael Njenga arekereirie video ĩno akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ngoma abangĩte na mũtũrĩre wake ũkũgacĩra kuona atĩ akoretwo gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ arĩ kũrĩa mwena wa bũrũri wa USA. Michael Njenga nĩ mũtangathi wa kũrĩa Inooro TV ona kana Citizen TV. Aingĩ aitũ tũmũĩ akĩrehe tabarĩra ya Kĩmũrĩ kũrĩa akoragwo akĩrehe atongoria matiganĩte magakorwo makĩrora ndeto cia ũteti. Tuonamuona akĩrehe tabarĩra ingĩ mathaa ma kĩroko ũndũ ũrĩa ũtarahanĩkĩte mweri mũhĩtũku. Arĩa meroragĩra ceceni ĩno ya Inooro TV nĩ monanĩtie kwaga kũhitha ciũria ciao iria mareyũragia kaĩ hihi mũndũ gwĩtwo Michael Njenga akorirwo agĩgĩthiĩ kũ. Michael Njenga marehaga tabarĩra ĩno mena mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra makĩrehe ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ mathaa ma thaa ithatũ cia kĩroko nginyanagia mathaa ma thaa ithano mĩaraho. Rĩu thutha wa tabarĩra ĩno gwĩkorwo ĩtegũthiĩ na mbere kana igĩthiĩ na mbere hatarĩ mũndũ gwĩtwo Michael Njenga nĩyo ĩtũmĩte arũmĩrĩri a Inooro TV kana arĩa makĩrũmagĩrĩra ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ magĩkorwo makĩyũria ciũria nyingĩ. Hihi mũndũ gwĩtwo Michael Njenga athire kũ? Thutha wa kũrekereria video ĩyo andũ aingĩ mũno nĩ magĩkorwo magĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa comment section makĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya. Mbica iria cironania video-inĩ ĩno nĩcio cimakĩte a Kenya kuona atĩ nĩ mbica cironania akĩrĩ mũrwaru mũno kũndũ hihi ona mũndũ angĩgĩciria ndakĩmenyaga wega. Video ĩno mwĩroreri witũ nĩ ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra mũico wa video ĩno nyambe ngwĩre marĩa maragĩkunũka makĩgie ndwari ya mũndũ gwĩtwo Michael Njenga. Kũrĩa mwena wa comment section andũ aingĩ mũno nĩ makorwo magĩgĩcangĩra na aingĩ mũno makĩendithĩria mũtangathi ũyũ quick recovery. Amwe ao makĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nũngari, Papasi Mũbenje ona amemerekia angĩ a ceceni itiganĩte. Ũmwe wao nĩ agĩkorwo agĩgĩtheria atĩ mũndũ gwĩtwo Michael Njenga nĩ akorirwo agĩcemania na mũtino wa barabara arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA ũndũ ũrĩa wagiririe akorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmwe wao andĩkĩte atĩ Michael Njenga nĩ athire nginya ICU kuona condition yake ndĩarĩ njega thutha wa mũtino ũyũ wa barabara. Oho video-inĩ ĩno Michael nĩ aronekana akĩhoerwo nĩ ndungata cia Ngai na oho agĩgĩthiĩ na mbere kũrikava. Michael ongereire atĩ athiĩte icera rĩrĩ kũrĩa mwena wa USA ta kũrora family yake akĩonaga kĩrĩa arĩithagia mwena ũcio. Ongereire atĩ mũrimũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte age gũkorwo agĩcokereria bũrũri-inĩ. Aingĩ arĩa meroragĩra ceceni ya Inooro TV na mũno tabarĩra ya Kĩmũrĩ makĩrigwo hihi kaĩ gwathire atĩa. Michael nĩ aroneka mbica-inĩ ici mwĩroreri witũ akĩrĩ handũ hihi akĩoneka hihi ta mũndũ ũtakĩmenyaga wega ũndũ ũrĩa watũma a Kenya aingĩ matigwo na ciũria nyingĩ na nĩkĩo ndakiuga ngũthererie imwe cia comment section iria ciagĩkorwo cikĩhithũria nĩkĩ gĩathire na mbere na nĩkĩ kĩahanĩkĩire mũndũ gwĩtwo Michael Njenga.
imwe cia comments nĩ cionanĩtie mũndũ gwĩtwo Michael gũkorwo agĩcokeria a Kenya ona kana arĩa makĩmũrũmagĩrĩra mũno nĩ gũkorwo akĩrĩ kũrĩa mwena wa Inooro TV na arĩa makĩrũmagĩrĩra tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ. Atangathi, ahũri a biacara ona kana ateti nĩ magĩkorwo magĩkĩingĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ, na oho agĩkorwo akĩwishwo quick recovery nĩ TV cia gũkũ online iria citiganĩte iria cigĩkorwo cigĩkĩmwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, akĩranĩra atĩ ahona no nginya akorwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Na ici nĩ mbica imwe cia iria ciagĩkorwo cigĩpostwo video-inĩ ĩyo ĩrĩa ndĩrenda gũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra haha mũico. Ririkana mũtangathi ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa meroragĩrwo mũno kũrĩa mwena wa Inooro gũkĩringana na show ĩrĩa akĩrehaga kũrĩa mwena ũcio. Michael Njenga, Akenya aingĩ makĩhoya Ngai akorwo akĩmũhonia kuona aingĩ mamũĩ wa ngoro theru, mũtangathi mwĩnyihia no takĩrĩ drama cia gũkũ online. Oho aingĩ magĩgĩtarĩria atĩ nĩ egũkorwo akiumagara, ĩndĩ nĩ egũkorwo agĩcokereirie thutha wa thikũ nyingĩ. Ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa arĩa meroreire show yake ya mũico maragĩkorwo magĩkĩandĩka kũrĩa mwena wa comment section atĩ nĩ akorirwo akiuga nĩ egũkorwo akiumagara na nĩ egũkorwo agĩthiĩ thabarĩ o ta mũtugo kũrĩa mwena wa USA. Thutha ũcio Michael Njenga nĩ akorirwo akĩranĩra atĩ nĩ arĩkoragwo agĩconnect na nĩ arĩkoragwo agĩgĩthiĩ na mbere na show ĩno ona arĩ o bũrũri-inĩ ũcio wa USA, ũndũ ũrĩa ũtaigana kũhanĩka, na nĩho ciũria cia Akenya aingĩ kana arĩa makĩrũmagĩrĩra ceceni ĩno ciakĩambĩrĩirie hihi kaĩ mũtangathi ũyũ gwagĩkorirwo gũgĩgĩthiĩ atĩa, ũndũ ũrĩa ũtakĩrĩ mũkonde nĩ hihi akoretwo arĩ thibitarĩ gwa kahinda kaigana atĩa. Ndĩrenda onawe ũkorwo ũgĩtũtigĩra comment yaku comment section-inĩ, hihi nĩ wakorirwo ũkĩrorera show ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Michael Njenga agĩkorirwo hihi agĩgĩtabania, no ũgĩtwĩre hihi gwakĩrĩrĩ ona kana hihi we nĩkĩ wendeire mũtangathi ũyũ, na no ũkorwo ũkĩmwendithĩria quick recovery kuona nĩ arerĩra Akenya atĩ agĩkorwo agĩkĩhonete na ũgima wake wa mwĩrĩ wacokereria nĩ egũkorwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ egũkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na show ĩrĩa akĩrehaga kũrĩa mwena wa Inooro TV makĩrĩ hamwe na Ndĩritũ Waihũra ya gũkorwo magĩkĩrehe ateti matiganĩte, na nĩ egũkorwo agĩcokereria mawĩra-inĩ make kuona nĩ ta marũgamire thutha wa gũkorwo akĩgĩa mũtino ũyũ wa barabara, na nĩ ũndũ wa tha mũno na nĩ ũndũ wa gũtua nda mũno kuona mũrimũ ũyũ nĩ wacũngĩrĩire gũkorwo agĩkomete thibitarĩ bũrũri-inĩ ũcio, na oho agĩkorwo agĩgĩthiĩ IC. Ni wa ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũmana mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Njoki wa Chege. Twĩna maũndũ kĩhĩri marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Inooro hwainĩ, no wakaire tũkinyĩte hau reke tuone matemo ma mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwainĩ. Ũmũnĩngwenda kũrambũthũria arĩa matũraga marĩkia makarĩ kũraiya na ũrugamĩra Ngai. Twenda gũcemania na ũrugamĩra cai, tũkanyua cai. Twenda gũcemania na Kalonzo tũkanyua cai, tũkanyua cai. Twenda gũcemania na Raila tũkanyua cai, tũkanyua cai. Andũ othe rĩu macemanie andũ maranĩrie. Mũnini wa president kuuga kĩrĩma no nginyagia gĩethe arata angĩ thutha wa Raila kũingĩra thirikari-inĩ.
outside my office. And I go out. I get them there. Gachagua kuga athirito wake nĩ maragario nĩ thirikari ĩrĩa arĩ akĩgeria kũguoyohio. Raila Odinga kuga thirikari yamũhoire amateithĩrĩrie kuona nĩ aremetwo nĩ wĩra. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thutha wa President William Ruto gũtambũrũkia mũng'ethanĩro guoko kwa ũrata na kũgayana thirikari na kĩama kĩa ODM. Mũnini wa Rigathĩ Gachagua ahinyĩrĩirie atĩ nakĩo gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩagĩrĩire gũtambũrũkĩria moko itarũ iria ingĩ na gĩtũme thiritũ njerũ cia ũteti. Gachagua augĩte atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũkorwo gĩthiminda ũritũ wa mwanya gĩthurano-inĩ gĩa 2027 na 2032 angĩkorwo nĩ gĩkũhingũka maitho na kĩambĩrĩrie thabarĩ ya kũnyitana na mĩciĩ na andũ arĩa angĩ. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Munini wa President Rigathĩ Gachagua ugĩte ũyũ nĩ ũndũ mũhingũrĩte maitho na gũthimita gĩthomo gĩa atĩ gũtirĩ arata na thũ cia gũtũũra ũteti-inĩ. Nĩndarĩ kũruta wĩra na mũndũ wothe na president ahete wĩra tondũ wĩra ũyũ kana tondũ ũrĩmendaine kana nĩ tondũ nĩ anyina ũmwe kana maumĩte gĩcigo kĩmwe ũrĩ wĩra wa mũingĩ. Munini wa President anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuma rĩrĩa Odinga na nake magucĩrĩirio thirikari-inĩ ĩndĩ matanya ma gĩtarũ gĩkĩ mangĩgathingitha anyitĩrĩire atĩ mũgogo ũgakuithio President William Ruto ũrĩa wĩna ngirimiti ya ũteti na bũrũri wa ngema. Na koguo tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ na matua mao, tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ ũrĩa mararia, tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ ũrĩa maranyita maũndũ maitũ, na noguo tũgũthiĩ tũgĩthondekaga andũ gwitũ kũringana na ũrĩa ũratwarana na maũndũ maitũ. Akĩhĩmbĩria ruoro rũrũ rwerũ ũteti-inĩ rwa kũrutithania wĩra na atongoria arĩa metanaga mĩrura kwaũrana nguo na kũhandanĩra mĩrũgamo mĩrũrũ hĩndĩ ya kambĩini. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩu kĩagĩrĩire nakĩo gũbangĩra rũciũ rwakĩo. Andũ othe rĩu macemanie andũ maranĩrie tondũ Kenya nĩ ĩmwe na nĩguo president araugire nĩguo akwenda aikare. Araugire broad based government na ithuĩ tũrenda gũthondeka broad based relationships with the people of Kenya. Rigathĩ ahinyĩrĩire atĩ ona thayũ na ngirimiti njerũ ciothe cigĩethagwo no nginya rwĩmbo rwa ũrũmwe na gũcokanĩrĩra rwambĩrĩrie na mũciĩ na atũire eharĩirie kũrũkũithia. Na o nginya ciana ciinumĩte nĩ ikanjanĩra gĩtĩo ciana thanateithia ithurĩtwo. Niĩ ndingĩmahũranĩria ndeto ciao njũru na ngwenda kũmera moko nĩ tũgerekanĩri mũno na niĩ ndĩmũrekeri mũno tondũ nĩ ndanarekerwo. Uhuru wa Kenyatta nĩ andekeire, maitũ mothe nĩ andekeire. Nderetini ĩno munini wa president ndaumũkanĩtie igũrũ rĩa ũrĩa thiritũ njerũ ciagĩrĩire kũmbwo makĩria mũthithũ. Hey Maina, good to see you, man. It's been a minute. Kĩama gĩakĩo gĩa kũhũra thũgũrĩ Mentupa sana mzee bana. No ũmbũri-inĩ wake Ndikuo wamũkĩtwo kĩama-inĩ kĩa UDA agĩtarĩria atĩ matua ma ica ikuhĩ makũhamũrithia Cleophas Malala ta mwandĩki mũnene na kũgathĩka Omar Hassan nĩ atigirwo nja. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura tũikare na icio ciĩgiĩ munini wa president ũrĩa aumbũrĩte mageria ma kũmwenderia guoya na makĩria abithaa a wabici ya